Athuri na atumia marecokeria ngatho na buroti cia Macao Plus Properties. Tarore buroti hakuhi na bara biũ. Ramine kambuni ĩno itũ ĩrendia mũgũnda gũkũ area ya Oretepes. Oretepes thĩinĩ wa barabara ya kuma Nairobi Magadi Highway ĩrĩa nĩ kilomita 65 kuma Nairobi. Koguo nĩ ta kuga nĩ ta kuma Nairobi gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Keno. Na haha nĩ hakuhĩ mũno ũringithanĩtie tondũ gũkũ na jamu gũtirĩ. Tĩri ũyũ nĩ ũthimĩtwo nĩ expert a tĩri. Na tĩri ũyũ no ũkũrio gĩtũngũrũ, no ũkũrio nyanya, no ũkũrio watermelon, no ũkũrio matunda ma mĩthemba yothe. Gũkũ gitĩrire, githĩ no wabici ya Sabucibu nĩ weria. Nĩ weno. Haya wathiĩ harĩa irio wabici cia borithi, harĩa ha borithi githĩ ndwahona. Gũkũ gitĩrire kwega ta ona ndwabatara kũiriga. 50 by 100 nĩ 300. Na woka na cash 200 ma 70. Ũngĩenda gũtuona tũhũrĩre namba ĩno ĩ haha tũhũrĩre namba ĩno kana ũtũcerere ofici itũ harĩa hegwĩtwo Thika Road hakuhĩ na Safari Park Hotel A Plus Motors ndũingĩre hau. Nĩ atĩa ĩyo nayo kĩgwatĩre gaburoti kamũkĩendaga atĩa.
Mutare
Haya, asante sana Kanjoni Kariuki nĩ tondũ wa gũtũtwarithia ũguo na watwara kwa Mbogoyo.